tuko hewani. Ndaririkana Maya ni wa ndamu na bicaine Maya wa Geshi Maya nimekumbuka Maya. Pole sana Maya na familia yanyu ndio wagwitiko ni tata wanyu cyo Margaret na ndorde marakigire koto gutaiga tuthie gatheti-ini ya ke twajie na The Standard. Yes. Na mukue urito horo wa tiri magu hado radio kwa mugunda mukagura. The Standard iratwira atiriri ni uhuthu mweri wa iri mwaka wa 2022 niguo President Uhuru Kenyatta agakorwo na nuthu ya ministers tondu nuthu iyo igi nika era ithie igethe iturwa cia guthurwo ni muingi ni meguthi kuigirira tondu mundu gwitwo IBC ni arutite timelines ciake kana ni watho ni watho no ni watho no nginya ngiraheanire riri umehariria magithurano giukite tondu ucio niguo wira wake akoiga atiriri IBC gwikinya mweri 9 December mwaka uyu gutire mbeca ingikarutwo kana ikahotherwo ateti aria mararugama murenda gucaria mbeca guthukuma mbeca kuma kuri andu kana gucaria mbeca kuri arata ahotherwo nigetha ahote kana aheo mbeca cia gukarugama ri ahetwo nginya December 9 kuma mweri 10 kuma December 10 matigatotange atirarugama ati ndina gafuri ndina kagotiti nie ndirarugama atejikeria ikendu kuma mweri 10 mundu ugeka uguo tukera IBC mo disqualify mweri 9 February 2022 naguo nikikuri mundu othe wi wira-ini wa thirikari either ni metago state officers ona no korwo we DO kana we DV kana we CS kana we CAS kana we K na urutaga wira gwa thirikari uhetwo nginya February 9 ukorwo urizainete kana ugatiga wira nigetha wanire ni wenda kurugama gwikinya mweri 9 mweri wena ciama cio teti ikorwo cineanite maritwa ma members ao kuri IEBC tareke joke haria na nego tacoka hau the second part February 9 tathoma ringi joke julia kiuria resignation of public officers intending to vie for elective posts ndiroria atiri na nego ndandaririo ni mundu uyu horo wa maundu ma watho deputy president ndenda ukarugama na state officer no we no afoso ku resign haya nikiuria ndoria mundu uyu ungikorwo oina ataukirwo maundu macio ri mawakiri mari arata kwa njira ai haya mweri 9 ri ciama ikorwo inanete uguo toiga mweri 16 wa kana ciama cio teti korwo ciekete mchujo kana mugenyo cio magaya korwo mutumenyete no urarugama na Jubilee no urarugama na UDA no urarugama na ODM no urarugama na Wiper no urarugama na TSP no urarugama na TND no ikiama gitego TND ni kia mundu gwitwo ne gane gikuruhanagio na murata witu gwitwo riri thu wa mathe one ciama icio ciothe tigoge yakwa ikorwo cikiuga no urarugama na tigiti waci iri ni gwikinyia ri gwikinya mweri 16 mweri wena mwaka uyu ungi okay mweri 30 mweri wetano mwaka uyu ungi ri ni tukamenya no urarugama giti gia president kana nia mararugama giti gia president na kiama kiriko na rumenye wagweta ni urarugama no nginya twire running mate one kogo by mweri 30 wetano tukorwo tuwi no now mweri 8 wa gatandatu ri gigirugana muthenya umwe ni tugakorwo tukimenya ni amararugama ite ciama governors na kiama kiriko na niko niguo ntakamenya tugakorwo tuwe Nairobi no urarugama governor na kiama kiu na Kiambu running mate wake no Nyeri Muranga Kirinyaga Nyandarua na Ikuru tugakorwo tukimenya tondu mweri 9 mweri wena na Ngai atukinyeria ni keri ga keri ka mweri wena niguo ithuothe turi a Kenya tubatie gukoimera thuraku kaiho na gaicukuru mukuru na munyinyi tugathure andu aria tukwenda matutongorie thirikari iyo ingi ya miaka 5 iyo niyo timeline ya IBC ru andu aya mahuritwo mbica haha ri na ni ma ministers ri ni kuroneka ta mangihota kana matamarenda kana tamarekwirwo mata kaingira oteti-ini na mena nginya mweri wa 2 mwaka ukite gutiga wira haya na marorio kiuria ni mekuingira siasa-ini umwe wao ni Fred Matiang'i uria ni minister wa interior kana ugitiri wa thiini haya Matiang'i kuratuika ndangirugama kia governor kono arugame governor no arugamire Nyamira kana Githiko kene Githika ne Nyamira nene mene yo ni mwena ucio no gwatuika ati kiu ni giturwa kinini muno no andu a Matiang'i marenda arugame gitigia president okay Ukuru ya tani niwe ukoragwo na mbeca ni ari akorwe governor Marsabit kura iki yako igana akiheo wira wa gutuika CS akiheo wira uria wari wa Henry Rotich uyu niwe uyu
Ukuru ya tani uyu haya sisi Kariuki nikieka Ukuru ya tani tondu amurota maita meri uyu bia na mwene bia haya ndinwe wake gina haya sisi Kariuki ni minister wa mai na utheru sanitation tugehire ko ni utheru ni arenda giturwa kia governor kuria county-ini ya Nyandarua. Giturwa kia Nyandarua kwa andu makoretwo makenda kwiyumiria kwi muthuri gwitwo badilisha ndaigua ni arenda gucokereria kogwa kiharo ringi ndaigua kimemia ndigwite kuga ati ndarenda gutetera giturwa kiu na angi aingi riu ni heyongerera wa gatatu acio ngi no tuguthi tukimamenyaga kogwa hena badilisha hena kimemia uria niwe current niwe incumbent na riu ni hongerereka Madam Cecily Kariuki na ni no gwikuyumiria angi kune Nyandarua kwanyu no gweterera tugweterera no gwetera haya nituthie gicwaini CS Wogendi ugito Najib Balala ona ke korona kahita gicoka oteti ndirikana na korwe muteti tondu na korwe mubunge wa kuria Mvita mutahi wa Kagwere kuma kuria mutwe wathi kuria mukuru-ini Nyeri mutwe wathi tutirero nikire kwa renda no ni huthu na gakorwo ku na nwe mutahi wa Kagwere ndari akongwira kutuika minister ndahotire guthi na homecoming ni undu wa covid aingirire corona yagiuka na ni arutite wira mwega muthuri uyu ni arutite wira mutahi wa Kagwere give credit to its due yes haya twina Eugene wa Marwa one CS wa devolution kana the otabrokia wa mahinya riria haya Charles Keter alisenator wa kuria Kirisho na tondu governor wa Kirisho ni arehera ni undu wa kuriketa mwigiri ciake gwitwo Chepkwonyi ni araigwika ni arenda giturwa kia governor wa Kirisho Peter Munya ni governor wa tene wa kuria kundu gwitwo Miru na riu ni njui ni arenda gucoka kuo kuria turonire kwina Kawira Mwangaza na riu kwina Kiraitu Murungi ndeyuragia atiriri otogu nayo kwiyuragia mundu niwera uri kumwega mundu e minister kana mundu e governor na senator nderirwo ati gite kia governor iko gikiega muno tondu we yathaga no uri kuria kwa minister ona gikona murugamo ngurani nduri mundu ngiera we under mercy of the president the mercy of the tari we minister wa Girigashari ni Kenya ngima yes na mbeca iria ciko thini wa ministry na kucenjia maundu ma arimi ugucoka kuthi kurugama governor kwanyu ri governor kama na yani niwe governor ni ka region ni ka region no minister we bururi wothe you consolidate ndio na gemishima mucie gemishima na mucie no andu aya Njoroge wa Githinjire magiuka kurugama ri ni tukamoria ciuria muno othe ni tukoria Cecily Kariuki ri ni kirenda wikira Nyandarua na kuma watuika wa minister wa mai ri ni tunyuite mai Nyandarua very good question na maima kwa nyusa sumo gwetwa sumo kana susu Nyandarua teithikite atia no tongoria wa Cecily Kariuki thini wa ministry ya mai kiria tugeka ri mundu atwira manifesto yake ri niyo tuga question tukamwira how is it doable tiga manifesto makom riri mubango wa maheni manifesto ikomo kiria kia maheni ni tukamoria ciuria ni tariu haha twina Munya ni tukamoria Cecily Kariuki ni tukamoria na mutahi wa Kagwe ni tukamoria riria athire kwa hero thire akorire kuhana atia na kuhana atia kuma agitiga one thibitari cia national government ri itondu ekite atia ciuria cio Njoroge ke andu amaga tukamoria tikureka no nginya tumo yes to mundu goka twire ni ararugama tumuhete tuaulize maswali niguo etiguo yes good hawo cirite wega na mugenda ni no thi nginya kiwanja kumoria ciuria ni ndika campaign kuria mundu cio wikeire andu aguku atia good yeah haya tuthie ku not the page inyanya page A asa ni to betorogame page 6 hani soka to page 8 okay page 6 yes kore twikatia kara irari ona ke ni arahotire kuona atiriri andu gukuthi andu akorerwo bottom ona oni mena fata muno muturire-ini na nimekwenda marorwo otoguo Ruto ararutite manifesto yake akaiga ati arenda kurora hustler ona ke ena agenda ya hustlers riu andu a Ruto maraiga atiriri ni gukofia arakofia maundu maitu no na araire makamwira atiriri ona twikofagia ri no twikofia ni atwike maundu macio gukira wegega gukira uguo nyu murenda aya tukora ndeto icio muno gatheti ya Daily Nation page 8 kiraito murungi arauga atiriri ona agisupport Speaker Justin Muturi kurugama gitigia president arauga aikia maitho kabere ni arona ni hinya muno gema kurehe president yugi gema gikuyu Ebu na Meru ti kiria
tenable tiwe nigukorwo ibici ginya bica njega kuri kabira iria ingi kireitwa kauga ni uhuthu giti gia president wa gatano wa Kenya kithie mwena ungi githi gwe kabira ingi athathaniyo ya Mount Kenya gema Gikuyu Embu na Meru no yanjiririo ni agema ni amutigaire Njaga wa Karume uguo ni arakiuria ado arauga atirere Kiraitu governor Kiraitu arauga ni akite mathafu make na akona Muturi speaker Muturi ni we mundu mwega ufatie kunyikuwa muthegi wa rurire rwa gema tondu mundu gwitwa speaker Muturi ri he's above tagataga adikiereweke yeah dare na murigo dare ke wana dare riri dare na kabage jiko kari de watagata de wakire he's above na ne hotaga ko mera hana tani ne ndirwa jire ne ramurehe handiketereire murehe ye ni ndu riu kiria kana tutereke ba guthire kia ba ne rucio na ndu akiamba akorwa aciarito mukomera muno muikia kura kia ba kiari kari ni tugwetha speaker Muturi mundu mwega ti mundu muru ni aragia na andu hatire thina ni oke hatumuria ciuria njira mundu othe ni akuria ciuria yes mundu wothe oke tumuria ciuria riu ri ni gukiri na influential leaders from Murang'a, Kiambu, Nakuru, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua and Laikipia influential who are opposed to Muturi ndaredo ni atongorera mena uge muno maturani magwa gweta now ne yacio who are these influential leaders siko kimeterera tumone ndo nito macoka makagwetwo tukamona ri tukajia kwiyuria influence yawe kinyite ginya ha page 12 acha page 10 ni gwenda urugame hanini page 10 kurugama haya page 10 ri Ruto ni ara kararaniria na miario ya president Ruto araugire atiriri koro niwe urorio ri agiuga ajaji atandatu maregire kuhitithio ni president Uhuru Kenyatta ri mehitithio macoke maheo kanya meteteria ngome na mahitia koro niwe urora woragio no ru president ni igire andu atandatu ri matikuhitithio na failo cio icokio kwi JSC tondu wa kindu gigwitwo intelligence area ahirwe ko ni andu acio tathie page 12 na ni waganu mathako-ini ni horo uratuma njigwe na kieha hemu thako witeko basketball andu ingi ni maui basketball ithakagwo atia ni ria ya kuingiria kamufira hari iguru na moko ciana cia iretu kana airetu aria mathakaga basketball aige ao are sexually preyed ni coaches ni mahahamitwo kimwiri ni tondu ariri Kamau arume ingi nio makome ma coaches no makome physiotherapist airitu ingi maraiga ni mahutagio nyondo ni ma coaches maya na darenda yani ni kuhatiririo ni kuhamwo kimwiri mundu kimaramari coach gikona kairitu aka ni gathaka na tondu nikio kiratindania nako gikahania tari gigetwe ti no gwatiri ni kiraga train ri gikakahahama airitu ingi ni mararega guthaka mundu reto Jane Maria ageire nda a teenager na arauga atiriri the girls come to me and complain that their coaches have touched their boobs. Ni mahutagio goko coach aretu atirika ni kumu adjust era mu adjust na ni kumoya aramoya nyondo na ni mahetia it's very sad na ni uire kurugama ni magambo ni riri ni uhoro wagi ukoro kiona seriousness Kamau kuhihinya kana kuhutia mundu kana atari na tondu we coach umenya muthaki ni aragwitigira we coach kugwe ona ginya ni ona sexual harassment ginya ni defilement. Parents tell me that they took their daughters to the pitch to nurture their talents but now they are pregnant. Airitu magatoro ati mathie guthaka magacoka makainuka mena mahu. Imagine mistreatment of women in sports iguru muno ni horo kwenda kurora na America kwe coaches ingi muno mohetwo atau hege physiotherapist digite physiotherapist kirohirwo miaka mingi muno ndu akohahama gatoiretu kairetu gatigathaka kwaja ona volleyball itago groping matindaga arume mathia ku mwiri twethaka kwirorera tunyatha tumekira mutugo moru muno wi bururi uyu wa kunyarira umenya mekiraga nguo huthu muno na ringi kona coach ni ukuona agicuthia kuria maracenjeria kiria ndwaga nuaya ama coach mamwe arume coach akaingira kure maracenjeria gucuthiriria agitua ati ni kumeta arameta harakisheni mundu rume wa miaka 20 kimore harakisheni akihutagia ni horo wagiri kurorwo na seriousness kama uone horo wagiri na coach tocio agiri kwa jakomba kuohwo na korwo a lesson hau kiandari tamenya mwaka wa 2019 ginya riu Kenya ria makurire Saudi Arabia kana mabũrũri maya ma Gulf guba ni
ado na itethiri yetwa Guba wa Jemi Guba Gulf Guba rugo tirakirigana ne mwana uriko no githori juga makiuga Guba no yurikana vita vya Guba nona Saudi Arabia ni kundu koru muno. Saudi Arabia ni bururi fani yabe ngire horo wa Saudi Arabia maundu meri matatu megie horo wa Saudi Arabia njiritwo ni andu na ngahota gwika research yakwa. Saudi Arabia ko hana atire kamau andu matithia maguru no gucamanagia na andu town ndugana mundu athiite maguru koguo kaingi ona kuona na mundu worugari rokoragwo kuo na mutumia daimaraja wika ungemukuwa na ngari no nginya mukorwo na marriage certificate. Koguo ri andu aya makiuragwo ri moragagwo na njira hana atia moragagwo ni undu wa riri kaingi andu aria ungitwiria mundu cio athire na njira ya ngungo ndagereire agency ria yagiri tondu thirikari thiko ici ni yakiria mitaratara ya gutigirira ugithie bururi wa Saudi Arabia ni uratrainwo mweri mugima no gathomithio uria kuria kurutagwo no kerwa atiriri ugithie wa mbere horo wa kuona na kimiri wa bioriganirwo wiki ate for 2 years miaka iri wiki uria wi mundu mekana wi muiretu wathi kou ni wi hinge for those 2 years mundu no ikare miaka iri agondo ngihota ndikare Kenya agondo ngihota ri ndikare Kenya. Undu ucio ngi wa bata mundu agire kumenya agithie bururi-ini wa Saudi Arabia ni ati agoro umenye ukinyaga ku gakora andu angi matigire wira kuria mandikitwo magagutwara magakwira muthiena na ku mwathiena na ku reke ngwire mwenja mutari kuria mwandikirwo kuria gutire tha ona kuragwo ni ukuragwo nginya ni thirikari yako ni horo wina kieha muno no njire mundu atiriri utanathie kana utanenda guthie bururi wa Saudi Arabia urore no wa gutwara na wathi na agency hana haya riu turakirwo Qatar United Arab Emirates ni cheta kwa Imarati za Kiarabu Saudi Arabia na Bahrain Kenya ni moragagwo muno rukura uketa ripoti ati andu acio marakwire no ndo cardiac arrest ati ange marakwia child birth na watura gutionana go kimwiri kou na daria horo wa Saudi Arabia Qatar na kukunge dio daria Saudi Arabia ihurire reo imako itikendera kwira ai kwa mundu athia ku kero kiria ko na ndugirora mutumia wene na ritho no wega andu na makoma hithete othi andugirora ate makwia ni cancer ate makwia ni kuhihia no abuga ni mararegire marerire ministry no ni kuragwo na guthuthurio tamenya ni ukuruta wira kundu kou na marutithaga wira mathaa maingi muno no kaimwo irio yes he mwiritu wa horo gatiriri ego ikara kundu kou miaka ira ndarehirwo mucara kuringanaga na riri kama kwanja ngithima menye ndwina maratathi na ndwina agent uhenetio ni andu aria metagia bia goko gitwarwo kou ni uguthio thinike tondu maramenya atiriri nduri kundu ngimutwara igwa ndenda guthomera ugitauraga thoma ndaure video evidence and Mobugore Tosotsi claimed he has video evidence. The woman died in jail with her hands, legs and back blooded. She was also not paid her salary. This lady went through a lot of torture, including being denied food. She ran away and unfortunately she was arrested. On the day she was supposed to be released, she was found dead with her feet, hands and back with blood. Kule gutiri itheru ucio no igwa niko teswa ni mundu mumwandiki ateswo ri atoro acoka thie njera kuria gutire itheru kwanje ukinyitikana utare wina mahitia mau aria reke ngwire we bururi-ini wa ogeni kamau bururi wa ogeni ni muru muno make sure mawatho maria me bururi ucio ni warumirira ngio ni njuga kaba tiga ni thina ikara Kenya tondu bururi kana kwa thungu taruku gwita go Saudi Arabia aya matukua ta ngombo taruku gwita go Saudi Arabia kwi utonga muingi muno na andu ni marihagwo wega muno acha aria maona wira na aria maona na njira ria yagirire na aria magerera nginya ruhonge rwa thirikari tondu thirikari itu ya Kenya he mibango ya igwanire na bururi uria no rikuria kimathia matagereire mubango riku no gwathi gwathukari niguo wikaga atia niguo geragia kuga ui na ni ndigothe ndiacokire kumenya kwi amwe magerete njira ria tagereire athia na thina niguo anjagia kuga thirikari anga ni yamurekereiria ngando turiki na gatheti no back page Rashford arauga I'll never apologize for who I am. Rashford ni muthaki wa kirabu kia Manchester United na ni muthaki muiru he is black ni wito na ukorwo we black does not make you a lesser person ndiragutia tondu we mundu muiru we munini ni rangi wa mbeca ndina kunyiheria hakiri gutire muthugu ndari hakiri thano na mundu muiru hakiri nya tu hakiri mwe yothe ni tuiganaine thakame ni imwe no rangi wa ngothi peke yake kinyia hau no ndukero racist. I'm not a racist. Me ndio na muthugu superior kana inferior ndimwaga eta mundu ona ni ajoe ndita mundu na ndakaoneta te wafata kungira kana ndi wafata kumukira ithuĩ turi andu. Rashford ni kieka njoro Rashford ni ateire penalty Ngeretha githaka na Italy ni umwe wa thaki aria airo mateire penalty tondu Jordan Sancho na mundu gitwa Bukayo Saka ona ni airo Bukayo Saka ni mateire penalties na ni maramenereirio muno na kurumwo
kuria kwa social media ni athaki ni mashabiki ya mubira a Ngeretha makirera makona rangi mweru aria nyakeru riu Rashford ni aracokeiria thungu arandika na arandikire nginya Instagram arandika Facebook yake na arandika Twitter arauga atiriri ni no apologize ni undu wa gute penalty no apologize ni undu wa guthaka mabira uru no digi apologize ni kuria ndaciarirwo na kuria ndaciarirwo na ndaciarirwo hana atia I cannot apologize for being black or where yes thank you Rashford na ndake ni captain wake hau no na hau hadaga hena gabica ke mwena waku left captain oyo ni muthungu etagwo Harry Kane arauga atia na thomera ndaure captain wa Harry Kane tamya ni ngiari tamuka kane etagwo Harry Kane Harry Kane arauga atiriri ni ngari akira acio mararumire Saka hits out at England racists ararumire imundu icio njuru muno cina muthutukanio wa rangi yes njuru muno ithungu iria njuru mithungu iria miuru mahadira ina mundu onaga mundu akanjia kumutwira matua na rangi wake peke yake na ni ma social misfit magioka ha tucindane matangi gucinda ai matucinda atia haya katini aramerithia atia aramerithia you are not an England fan and we don't want you ni thitu turi athaki a Ngeretha oikoni raruma umwe wa muthaki mwenzangu nduri shabiki witu na tutirakwenda niguo hatukutaki asante tugicokereria ni Daily Nation yes we look at the nation yes good retobia gatheti ni ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation ni aiko kwe kindu kiraria no ririkane tene hende ndakwiraga hende ndimo cirariaga hende ndimo ira ona no iraria kindu kiria kionagwo ta gitari na fatari riu nikio kiracario riu kiria kiracario ni ateti na nikio gigacenjia uria kura igaikio next year ni kindu gitagwo hustler tondu ngiona Ruto na Raila magici na wajira ayeri umwe wao niwe president kuringana na maitho maku ma kiuteti na ugi uria winaguo wa kiuteti kono uria Ngai aranjira umwe wao these two people yes haha tiri ungi either ni Raila kana Ruto na mwaji gwefundithia kugaga president Raila kana president Ruto zoea rais wako mapema anza kuzoea wanini umwe wao ni no twiro ni turahitia ni kuga uguo no riri anio maroneka membere ni kuringana na uhoti wao wa kiuteti ni no guka mundu ungi na maruge uri kujoroge gitiga president gitiethagwo no tuko umwe haya gete gya gotha no tuko umwe uri kucio no nyende kumuona ndimugeithie giki ni Raila kana Ruto ni tugieteretwo gutikiri kuraihu no riu ni maraiga atiriri eri ni maroneka magicaria kindu kimwe kana hindi yengi no turore ithurano cia nahu kabere uri ikoretwo ikire gikoretwo gituithania cira taru 2013 kire gya tuithanirie cira ni uhoro wa ICC riu tha ici Ruto 2017 ni uhoro wa kumira riu tha ici Ruto arauga atiriri angikaingira ri ni akaruta ciringi bilioni o mwaka cia guteithiriria murimi uyu munini mundu uyu munini mama mboga no oretwo hustler na gikuyu na nigukorwo ngidiscuss muno na andu matiganite uhoro wa bottom up mundu ucio aigirwo kigina gia 30 billion shillings nigetha eke atia abruruke kana abatire na Raila akauga na maundu make 15 umwe wamo kwa mbere ni kwamba kunina corruption zero tolerance ati gutire kindu ta ungumania gia korwo Kenya zero tolerance acoke ona ke no eguteithia ireto urban regeneration strategy uhoro ucio wa andu aya nini uria megukirio to andu anini mundu utareka na turamenya atiri mundu tari no uhoti wa kibesha tuthi page 3 na page 3 ni turerwo muritu uyu wa Kiroshe tekra muigai ne kuguthwa guthirwo njiguagira family ya Kiroshe tha tondu nona rino ni ta double tragedy ni ta double riri ta kuongererwo ruo rungi rwa mwana wanyu tondu ni mathikire mwana wao etiguo riu ni gukoretwo na cira na muno ti cira ni inquiry kugeria guciuria atiriri ona ngo muthuri ugitwo rari etagwo rari Omari Lali ni ambite akanyitwo uri mundu rumwe augaga ati tekra ni kugwagwire no ndagitari mathuthuria ri ni maronire ni ari mutihie na kindu giturubaru ti kugwa no he gutihio gwa kugwa na hari gutihio gwa kuguthwo atihitio kuguthwo mwiritu wa Kiroshe niguo riu horo cio no urathi na mbere cira cio no urathi na mbere na guthikiririo riu Rari ni araregete uka kuruta wira ararehwo igoti-ini na arero ndekuma igoti-ini riu atarutite wira uhoro wa kwenda mundu kwa guthie summon cia igoti ni ugwatie no nire ugiikia thina president wa tene wa South Africa aregete guthi kuruta wira arerwo kuja na roho
hau mwena-inĩ nĩ mhoro wa mũthigari ũretwo Caroline Kagogo. Kagogo ndũĩ no ehithĩte? Kagogo ndarĩ aroneka, na no arethanwo nake nĩ maabitha a ũtuĩria wa wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo DCI, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa tuonire Ogweno akuĩte, Ogweno mũthigari ũrĩa wakorirwo akuĩte kũrĩa Kasarani na Ikuru kũrĩa nyũmba cia borithi ikoragwo Kasarani, nĩ wonirwo nake na mũthuri ũyũ gwĩtwo Ndwĩga. Monwo rĩ, kumbe nĩ gwacokire gũka andũ angĩ atatũ na makĩrĩa story, ũrĩa agĩcoka akĩehera agĩthiĩ tagwate Ogweno agĩcoka agĩthiĩ akahinda gatarĩ kũraya acokire kuoneka ningĩ mũkuo. Na Kagogo ũyũ kũratuĩka he biacara ararutaga njũru na thigari nene na Ikuru. Hendo marekaga kũratuĩka ti mũndũ mwega ena mĩaka 34 na he biacara njũru mararutaga na senior police officers me kũrĩa na Ikuru, na nĩ ateithagĩrĩria maabitha a borithi arĩa aganu na aregenyũku gũtabania ngero cia wĩkinaĩ akamagitĩra. Rĩu ũndũ ũyũ wake kwagwo rĩ nĩ exposed National Intelligence Service na DCI. Mũndũ angĩũra atĩa na ku intelligence Kenya ehithĩte kũ? Na no intelligence budget ya ona ndioragio acha nĩ ũndũ kwĩndũ rĩu ũronekire haha wĩgiĩ ũhoro wa kũhũrana wĩkinaĩ, ũhoro wa borithi kũriraĩ na thimũ, tondũ thimũ yahorio mũndũ ate thimũ ngĩ ũguo, ona nĩ handĩke hau mũndũ angĩte thimũ ate thimũ yake handũ rĩ, angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ndaumĩte nja wa Kenya rĩ, ai andũ a CID nao karĩrwo rĩko mararuta na intelligence agĩkorwo Kagogo arĩ o Kenya ndĩ nĩ mũthigari ndũĩ rĩrĩ nĩ mũthigari ũrĩa ciĩkaga twakorwo araikara irima nokorwo nĩ marĩ mathi gũcaria mĩkora, nokorwo nĩ arĩetwo nĩ CID mathi magacaria mũndũ na akona ũrĩa mũndũ atirakagwo. Haya tuthonge page 4 hanini, page 4 yes, ndakwĩra Ruto nĩ marakaranire na president ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, na makĩria nĩ Ruto kuga atĩrĩrĩ atĩ korwo nĩwe ũroragio jaji arĩa atandatũ we nĩ kũhĩtithia ageregire mahĩtithio, na atĩrĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ Ruto gũcokeria president in public. Nĩ akoretwo agĩcokeria mũnene na atĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ aracokeria president. Haya page 5 rĩ nĩ kĩamba tũrerwo Nyoro ririkana nĩ kuoneka atĩ we wahotirwo mũno kũrĩa Juja, tondũ nĩ watongoragia kambeni cia kĩama kĩa Jubilee eta gavana wa Kiambu. Rĩu gũkũ mũgũga na Kiambu na Kiamba rĩ, Nyoro nĩ aroneka nĩ ũkorwo na wĩra mũritũ mũno, tondũ gũkorwo a big test kũrĩ Nyoro, tondũ Nyoro nĩ ũrekĩra mũndũ kambeni wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa maroneka macindani matwaranĩte haha kwa haha na mũndũ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kinyitanagio na deputy president Nyoro arauga atĩrĩrĩ akĩari na ngathĩti ĩno rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Simon Ciori. Nyoro maintained the Jubilee party candidate Kareri Jama would win but he fought off suggestions the outcome of the contest has a bearing on his political fortune. Araiga atĩ ona ũrĩa maumĩrĩra megũthiĩ kana nĩ Kareri ũkũhota kana nĩ ũcio Kawanjiko kana ũrĩ gutiramakania atĩ ũcio ndũkũhutia mĩto yake kana popularity yake kana uge wake arĩ ta governor rikana nĩ gũkorwo akĩgeria gũtetera gĩturwa kĩ 2022. Nyoro akoiga atĩrĩrĩ governor mũrore na muone ndarakaga campaign Nyoro mareka campaign me timu ya Jubilee they campaign as a team. Ũguo na njĩra nguhĩ kwahotwo rĩ tiwe wahotwo ika na mahotana tiwe wahotana ika. Ũguo personalize ũhoro wa atĩ nĩ Nyoro rĩ acha Nyoro arauga turekire campaign twĩ timu ĩmwe twĩ kĩndũ kĩmwe andũ a Jubilee na mwĩhoko ũrĩa naguo nĩ atĩ mũndũ wa Jubilee nĩ egũgĩcinda. Nĩguo na mugeni wako nĩ arĩkĩtie ũkinya good taiko ĩno ndũ hii ndĩrona mugeni rĩ tutonye back page yes mbeca icio nĩcio KRA irenda 6.8 trillion. Haya no hau thĩ rĩ scholarship cia Equity no irathi na mbere nĩ ciangenia mũno ũndũ ũcio ndaona wĩ mwega. Equity bengi ya Equity nĩ gũtwara rũraya ciana 118 rũraya ĩni magathome rũraya na Equity ĩkũrĩha 1.4 billion. That is very good. Eti ũndũ mwega ũcio wa Equity niĩ nĩ ndĩkanaga gwitũ kamwe gagwitũ kanguhĩirie gathomithirio nĩ Equity na reke ngwĩre nyamũ ya wings to fly rĩ nĩ serious. Equity rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Equity Group Foundation ĩrĩa bithi ĩcoke nengere o mwana 100 nginya 200 cia kũhũthĩra to facilitate their travel. Ĩni ndakwĩra atĩrĩ Kamau ũhoro ũcio nĩ serious mũndũ kĩndũ kĩega nĩ kĩega nĩ ndĩrĩngĩ haha gwĩkĩra Equity campaign
no kindu kiega ni kiega Equity ni guthomithia ciana icio ithomithĩtio uguo ithomithĩtio ri ucio ni horo mwega ti campaign tureka Equity ni njega niratuteithia Equity ona ndirarora giko kiria mekite ati kwi arutwo mathire high school makigererio mubango cio wa Equity na magicoka marikia high school ri matiratiganirio agatwarwo nginya university na matiratwarwo tu university oguo nginya Harvard maratwarwo university ici Yale University iyo ndire itheru Harvard University of Pennsylvania kawagicheza Princeton University kawagicheza Cornell Dartmouth Columbia na Brown university sie gumo ni prestigious ati maro yo ati mathi ati ati kiria na kwigoro no menye ni mekurihirwo muciari aciringe umenye mubango wa Wings to Fly ri ndutangetaga mundu ungi wina uhoti wa kuriha utangetaga ciana itari na uhoti wa kuriha na ndire hande mekire campaign by the ndanona mokite nginya makariha kemenyithia kwa Citizen na tukona nikimekaga na ndakwira uhoro uyu ri ago kindu kiega nikirwo nikiega Equity ni njega Equity manjiririe guthomithia ciana 1998 nginya riu Equity ni hotete guthomithia ciana 17,040 that is very good ja wa Kenya riu mafengi maria mangi na corporate iria ingi gaka ni kahinda ga gukofia uria Equity ikite ni nyumwe katia guthomithia getha ciana nyingi tutikone mwana wina uhoti wa guthoma wina wendo wa guthoma na mugi waga guthoma ni ndu wa kwaga mbia fengi ri tondu ni ndaigwa fengi yanagirira hathara ri no faida ri kana ni uraigwa fengi thi hathara fengi thi hathara haya Equity ni ratucokeria kindu ici aya ngiri niki matucokagiria tucokeria iguoko mafengi tucokeria iria nene ona Safaricom cokeria iguoko ithuothe tucokeria guoko riu Safaricom thambe utiga na Safaricom ni ya muingi nikio ndamigweta nikihuro ni ya muingi irathie Ethiopia kweli ni matucokagiria guoko magete ona ni mari foundation I think ni mari ana shukuru ni mari nginya hari ya ni gatundu Safaricom no ni kuri angi kunyitia ngudi njiro mugironika ni wito mugironika kaya njohire tutiko gweta tutikahuro ndigweta kambuni ndauga njohi ndinauga ni iriku no uri waigwa njohi moete ciana makoga papa wanyu ni akwira ni njohi eke tumuthon uri wona kambuni ici cia njohi ngudi njiro kadekeria hau haya tugicokereria ni there igiri gukorwo na riri gukorwo na mundu gitwa muthoni wa uko tukirora uhoro wa githomo no tongoria wa atumia na wende amenya mwena Dennis tuna mheshimiwa Dennis wa Weru wa Dagoretti South na ni neighbor witu guku tondu guku ni Dagoretti North wakene na Hakianda Dagoretti South kiharo ni kianyu nake ona ni wa Nairobi Nairobi County rekeo katucire na andu matucokerie guoko kambuni ici cia thukuma ri oya gaitwana twire tutatu ta Equity magathomithia ni ciana ithome ama namna gani tondu yo ni future ya bururi good asante sana ndio kanyuga tufia Njoroge niguo